maiye nyandorete kundoreka wakorwa oyaga nguone rimwe ungire haria ndahitirie niguo ingikona ngitawe kana cokere maitie oyaga nguone rimwe ungire haria ndahitirie niguo ingikona ngitawe kana cokere maitie mwenwe siawe kwa heri waimire toyo wanituka munyeni na ritho nori mandigire ngethioruka rungai mburo kigethira ngioria mundu wona kaire tuke na ritho na taritari oyaga nguone rimwe ungire haria ndahitirie niguo ingikona ngitawe kana cokere maitie oyaga nguone rimwe ungire haria ndahitirie niguo ingikona ngitawe kana cokere maitie Shesheni hakuhe nawe.